kihituke nikio turagwitira mahoya maitu ma o mweri ma kuhithwo ni Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 maria marakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini nitucemanie muthenya ucio. Wi mwega mwiroreri njitagwo Ann Kamau ndi marketer na sales person ndoka gukuhe uhoro mwega wa Murata wa Ngai TV haria turehagirwo kiugo tugathomithio na tugataukirwo oho mohoro mao ni mangenagia muno amu makurehagira na njira ndikiru toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Oho tabarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano ona urugi uri oho tugathomithio ati gitunguru ni mukarangire ungienda utangathithia biashara yaku ona kana kambuni yaku kiumbe ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwika. Mwaki ayure jamba Yesu Murata utakahota kuigurwo ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire Murata ri hinya ayure jamba Yesu Murata utakahota kuigurwo ni thu. Ayure jamba Yesu Murata utakahota kuigurwo ni thu iguru cia thi cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu Murata utakahota kuigurwo ni thu. Igoro ni thu waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayũrĩ njamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thu. Ayũrĩ njamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thu wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thu.
igũrũ nĩ thũ. Bagia na ĩgatheria, ĩrĩa ĩhotanaga, ĩrĩa yaragia o maũndũ mega. Ũguo Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na mwĩke wega. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli 4 laini ya 32 harĩa twakinyirie, na nĩgetha tũigue Nebukadnezaru nĩ athengio thĩinĩ wa andũ, nĩ arindũrwo, nĩ atahwo ũmũndũ-inĩ, atwarwo kũrĩa gĩthaka, tũtaũkwo, tũmenye, tũhĩganie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nawe nĩwe Ngai wa Ngai cia mĩthemba yothe. Kwĩ Ngai itaragia, Ngai itahihagia, we ndũtariĩ ta icio. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ndũrĩ Ngai ya fiber ĩrĩa ĩthamagio, ĩrĩa yakagwo ĩhana mũndũ mũka kana mũndũ mũrũme. We ndũrĩ Ngai ya ihiga ĩrĩa toimaga harĩ ĩrĩ, ĩrĩa ĩkuagwo. We ndũrĩ Ngai ya mbaũ ĩrĩa ĩthondekagĩrwo handũ kona-inĩ na ĩgatũgĩrio, na kona ĩyo ĩgatũgĩrio ta kĩgongona, no ti kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ, nĩ kĩgongona gĩa gũtũgĩrio mũhuro wa riũa, kĩohoi wa mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ndũtariĩ Ngai icio. We wĩ Ngai ũcokagia mahoya ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtũgitagĩra na nĩ ũngitĩrĩte na ũkagitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu. Jehova, ũguo wĩ Ngai wĩ muoyo. Wĩ Ngai ũiguanagĩra tha, nĩkĩo tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũhuro wa riũa, na gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe. Andũ manageria gũkũiganania na ngai cia mĩhianano, no ndũngĩigananĩka na ngai cia mĩhianano. Andũ manageria gũkũiganania na ngai cia fiber, ngai kuagwo na hurumbarũ, no we ndũngĩiganĩra. Ona mĩgithi-inĩ ĩrĩa mĩnene ndũngĩiganĩra, atĩ ũkuo na mĩgithi. Ndũngĩiganĩra ndege-inĩ iria ikuaga andũ arĩa aingĩ mũno, iria ikuaga thamaki. Ona ndũngĩiganĩra gũkuo na mbarathi iria igerekanagio no thamaki waku. Ndũngĩiganĩra. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ, tondũ ona mũrũ guoka mũhuro wa riũa akuirwo na njaũ ya ndigiri, akĩiganĩra moko-inĩ ma mũndũ, tondũ aciarĩtwo ta mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti therũ, we wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtakagwo na cuma. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno, we ũtangĩkuo na ngari cia gũkururia na moko. We wĩ Ngai
ona ngari cia gwĩtwara ndũngĩiganĩra thĩinĩ wacio. We wĩ Ngai, ndũhana tũkai tũrĩa tũmbaga twa mĩhianano, tũkai tũtahana na tũtatariĩ. Ndũhana tũkai tũrĩa twĩkagĩra ngingo-inĩ citũ kana ciara-inĩ citũ kana tũkeyoha njohero. We ndũtari ũguo. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Ndũhana ngai iria ciambaragio nĩ andũ cia mũhuro wa riũa ciotonga na ithomo na ndigiri na maũndũ manene. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, ũkahe o mũndũ ũrĩa ũkwenda na ũgatuga o mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, we mwene gĩkeno, na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai icio ingĩ nĩ ihĩaga nĩ riũa igathamio ikaigwo kĩruru-inĩ. Ngai icio ingĩ nĩ ciuragĩrwo igathamio ikaingĩrio handũ hataroira. No we nĩwe mwene mbura na nĩwe mwene riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho mũtheru wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkoragwo na meciria mathũku tũgĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Macio nĩ meciria mohoi wa mĩhianano. Tũhe meciria matheru wĩra-inĩ waku Mwathani, no tũhe kwaga gwĩkũanĩra na gwĩkũĩrwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũgacĩra rũgendo-inĩ rwaku. Twanehokora hatĩka-inĩ ya gũkua na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatũhũthĩria rũgendo rũrũ, tondũ nĩ rwaku rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Jesu kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, kiugo kĩrĩa ũtĩĩte na kiugo kĩrĩa gĩtĩĩkanu gũkũ thĩ na kũu matu-inĩ, atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ. Ona igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Araika matu-inĩ nĩ moĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo nĩ moĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno yothe nĩ ũĩ wĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ kwĩrigithia thĩ ĩrigithagia, no nĩ ũĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai mũtheru. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũhithe mũno, na ũhithe kĩgongona gĩkĩ Ngai, na ũhithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahithe Mwathani. Arĩa othe tũrĩ ũtungata-inĩ waku tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa othe tũrĩ kĩrĩma-inĩ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hinya wa kĩrĩma nĩwe ũrekagĩrĩria, ũũgĩ wa kwambata kĩrĩma nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Jesu kĩgongona kĩama wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Tũririkanĩre ũtungata ũyũ Mwathani tondũ nĩ waku. Jehova tũririkanĩre tu ũtungata ũyũ Ngai.
Lathima wĩra wa moko ma andũ aku, lathima wĩra wa moko maitũ Jehova. Ambararia wĩra ũyũ Ngai nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Lathima wĩra wa moko maitũ tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa kũrathima wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo rĩ ũgitĩri witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhitha no tũmenyerere. No twathire araika arangĩri, araika me mĩtũkĩ agũtũtigithũkania na ũru wothe wĩ barabara-inĩ. Mbara ciothe ciĩ njĩra-inĩ. Ngai tũhe araika agũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku, igũrũ rĩa mawĩra maya marutaga. O wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutaga Mwathani mũrathimĩre guo. No mwambararĩrie guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe mwene kĩgongona. Tũrathimĩre kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathaini. Arĩa marĩ kuo Jehova marathime. Arĩa megũka ũmũthĩ Jehova marathime. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhithe mũno, tũhithe mũno, tũhithe Ngai wa igũrũ. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha no tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe moko-inĩ ma thũ citũ. Moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame tũtigithũkanie namo. Moko-inĩ ma andũ arĩa geringĩro tũtigithũkanie namo. Tũhithe tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũhithe makũrĩ maroho marĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ. Tũhithe tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Tũrĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani tondũ nĩwe ũhoti witũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũtũteithia ũrutani-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũrutani witũ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngene
na bara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwikaribu sana ariũ na arĩ a ithe witũ mathanwa ma wĩra wa Jehova atirĩrĩri bũrũri twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 harĩa raini ya 32 na tũtanaingĩra thĩinĩ wa raini ya 32 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa raini ya 31 nĩgetha ũnyite harĩa twatigĩire na nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ wega o harĩa ũrĩ Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ makanitha-inĩ na arĩa marĩ kanitha-inĩ witũ Ajetha-inĩ Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega arĩa mararĩ kuo Ngai amarathime na arĩa megũkorwo kuo mũthĩ Ngai witũ amũrathime mũno ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na tha cia Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ Danieli 4 kwambĩrĩria 31 na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadnezaru ũrerwo atĩrĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire Bwana asifiwe sana nĩ tũthomete rũgano rũrũ wega na tũkarũnyita wega nginya hau rĩu tũkinyĩte na tũgataũkwo nĩ iroto cia mũthamaki tũgataũkwo nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki tũgataũkwo nĩ mũthamaki kwenda kũninana na kwenda kũragana no ũhonokio ũkonekana moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wĩtagwo Danieli Ngai akona arĩ wega kũhonokia agona Akalidei nĩgetha merire na ũtugi ũrĩa tũkinyĩtie haha nĩ wa Ngai na tha iria tũkinyĩtie haha nĩ cia Ngai na rĩu tũrĩ oho Nebukadnezaru aroretio gĩthaka aroretio gĩthaka nĩgetha agaikare kuo na nyamũ nĩ erindũrwo arutwo andũ-inĩ atwarwo mũtitũ mũthamaki nĩ acenjio nĩ agarũrwo nĩ arindũrwo atigithũkanio na ũmũndũ athiĩ mũtitũ gũikaraga na nyamũ
aihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, akarĩrwo nĩ riũa rĩa igũrũ, akoirĩrwo nĩ mbura ya matu-inĩ, na egũikara ũguo mahinda 7. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 4:32, nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ũthamaki wa igũrũ ũheanagwo kũrĩa Ngai angĩenda kũũheana. Ngai ũrĩa ũthamakagĩra rũciaro rũrũ rwa Adamu nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa Adamu. Ngai nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa mũka wa Adamu. Ngai nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa rũciaro rwa Adamu, na athamakagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda gũthamakĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thĩinĩ wa raini ya 33 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinezaru, agĩkĩrindũrwo. Kũrindũrwo nĩ kuuga nĩ ta gũtahwo, agĩtahwo mũndũ ũkĩerekerio gĩthaka, akĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha, ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha, ikĩhana o ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Ndwara ikĩraiha na igĩkũnja igĩtiga gũikara ta cia mũndũ, tondũ ndwara cia nyoni nĩ njeke haha mũthia-inĩ, nĩ ũndũ wa gũkĩhuria igunyũ, nĩ ũndũ wa kũhuria igunyũ cia thumu-inĩ, na nĩ ũndũ wa kũhuria kĩara, na nĩ ũndũ wa nyoni kũhota gwĩkua nyama. Haleluya. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake kĩroko gĩkĩ nĩ Ngai, na ndacenjagia na ndanyũrũragio, na nĩ Ngai mwĩhokeku mũno. Nĩ waigua Nebukadinezaru ũndũ ũcio nĩ wahinga o narua, nĩ arindũrwo na nĩ arutwo thĩinĩ wa andũ, atwarwo gĩthaka. Mwĩrĩ wake ũihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, tondũ ituĩro rĩu nĩ rĩahinga. Njuĩrĩ yake ĩraihe, tondũ ituĩro rĩu nĩ rĩahinga. Ndwara ciake ihane ta ndwara cia nyoni, tondũ ituĩro rĩu nĩ rĩahinga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ituĩro rĩa kĩrumi kĩa Ngai rĩkĩhinga. Ngai twehererie irumi, twehererie Mwathani. Ituĩro rĩa Ngai rĩkĩhinga, ũgeragĩra ruo-inĩ, no wambĩrĩrie kũbutha mwena ũmwe, ũtukũ mũno kwambĩrĩrie kũigua kũu kũngĩ kwage kũigua, tondũ ituĩro rĩa Ngai nĩ rĩhingire. Arĩa manyariraga ciana cia Adamu, tondũ marĩ ũthamaki-inĩ na marĩ na hinya, menyai kwa ihinda rĩrĩ thamaki wĩ moko-inĩ manyu. No handai mbeũ njega, mũtikarindũrwo mũrutwo andũ-inĩ, mũtwarwo gĩthaka kũrĩ nyamũ cia thĩ, na mũikaranagie na tũthungura kũu na mbogo cia werũ. Ngai arotũteithia. Menya ituĩro rĩu rĩtikahingio teiguĩte, no tamenyete Ngai ũthamaki wake aheaga ũrĩa kwenda. Ũtataũkĩtwo Ngai ekaga o ũrĩa ekuona nĩ kwagĩrĩire, tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Bwana asifiwe sana. Ali na leithe witu ituiro ria Ngai rikihinga iguru riaku ria kirumi giake ndungirica na ndericokago. Rekei tuthaithe Ngai atuiguirire tha, atwehererie kirumi ta bururi, atwehererie ruo ta bururi, tondu bururi wothe ni tũrinduritwo kaneano moko-inĩ ma Ndamathia. Bururi wothe ni tũrinduritwo kaneano moko-inĩ ma wanangi, moko-inĩ ma ũhinyanĩrĩria, nĩ tondũ wa ũremi witũ na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa kwagarara watho wa Ngai. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai. Biacara yaku ũmĩrutaga na kĩ? Ũmĩrutaga na Ngai kana ũmĩrutaga na mĩthaiga? Mũkawa-inĩ ũcio waku ũikaragio nĩ kĩ? Watchman wa mũkawa waku nĩ kĩ? Mĩkawa mĩingĩ ikaragio nĩ nyau. Ũgeciragia no nyau cia kawaida, no nĩ nyau thirikari, nĩ nyau security, nĩ nyau mũthigari. Tondu andũ nĩ magire kwĩhoka Ngai ũrĩa we, makĩhoka ngai cia mĩhianano. Ũguo tũkarindũrwo, tũkarutwo thayũ-inĩ, tũgatwarwo mbugĩrĩrio-inĩ. Nĩ kũrindũrwo tũrindũrĩtwo, tũkarutwo thayũ-inĩ, tũgatwarwo mbugĩrĩrio-inĩ. Ngai ndarĩ itherũ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Danieli 4:34, Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nabukadnezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondu gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo thamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Andũ aitũ ihinda rĩa cioho rĩrorete gũthira, ihinda rĩa kuohwo rĩrorete gũthira. Mwathani arogocwo. Mahinda macio mũgwanja rĩrĩa mathirire harĩ Nebukadnezaru, meciria ma ng'ombe makĩmuma, meciria ma ndegwa makĩmuma, makĩmũthengera, agĩcokerio meciria ma mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, na akĩrĩra ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, agĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ wĩ gwĩkĩrĩra kĩ? Andũ aingĩ nĩ marakuĩra mũno kĩgeranio-inĩ, na nĩndĩrahoya Ngai mũno andũ matigakuĩre werũ-inĩ, tondũ gũkuĩra werũ-inĩ kuonanagia gũtorio. Rekei tũtuĩkanie werũ ũyũ, na twĩkĩrĩre Ngai mũno, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ gũcenjia kana agarũrũke. Meciria maitũ marotũcokerera, tondũ nĩ mathamĩte magathiĩ kũrĩ ngai ng'eni. Nĩkĩo mbugĩrĩrio ĩkuo thĩ yothe, mwena wa ithũĩro na irathĩro, mwena wa kusini na kaskazini na gũthini, ciothe nĩ kũgarũrũkanu. Thĩna ũrĩa wĩkuo ndũrĩ Kenya tu, wĩ thĩ yothe. Ruo rũrĩa rwĩkuo rũtirĩ Kenya tu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhonokia.
Bwana asifiwe sana. Murocokererwo nĩ meciria, twetigĩre Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngai ũrotũma njokererwo nĩ meciria marĩa manathama wĩra-inĩ waku. Ngarindũrwo ngatahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Onawe maũndũ marĩa managũtaha ma thĩ, meciria ma Ngai witũ marogũcokerera. Hinya wa Ngai witũ ũrogũcokerera. Meciria ma Nebukadnezaru makĩmũcokerera. Meciria ma nyamũ ihinda rĩamo rĩgĩthira. Meciria ma gwĩciria ta nyamũ ihinda rĩamo rĩgĩthengio. Agĩcokerio o mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra Ngai. Na agĩkĩrĩra Ngai ũcio mũno. Na akiuga ũthamaki wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tucokere laini ya 34 nĩgetha tũmĩrĩkie. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nebukadnezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ. Nĩ ihinda rĩa tũtire maitho maitũ na igũrũ, ariũ na aithe witũ. Namo meciria makwa makĩnjokerera. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia. Na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Tondũ wa gwathana gwake nĩ gwa tene na tene. Naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ũthamaki wa Ngai ũyũ ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Hinya wa Ngai ũyũ ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe sana. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini. Nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Danieli 35:5. Okay. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini. Nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire. Ngai ũyũ ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Laini ya 36 ikoiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na ma riri makĩnjokerera, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa ona athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra. Ngĩgĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa. Naguo ũnene wakwa-rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria. Thutha wa kũhũrwo ihũra inene nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ aroiga wega akoiga agĩcokererwo nĩ meciria make. Nacokererwo nĩ meciria make atĩ maũndũ ma ũkaru na ma riri makĩmũcokerera. Magĩcokerera mũthamaki Nebukadnezaru. Na agĩcoka akĩgwa igweta. Ona no agĩe igweta tondũ rĩrĩ, andũ a Ngai na andũ mathiage kũhoya kĩrĩra ta twĩre atĩrĩ mũthamaki,
ni watuika ndegwa arafu tarikoro ni Gen Z alia kumhoji tomuthi alafu sasa ikawaje wakati ulikuwa ndegwa ikawaje sasa? Bwana asifiwe sana. Hebu niambie, ulikuwa na test, unasikia test ya nyasi aje? Ulikuwa unasikia hiyo nyasi kama iko na kachubali ama ni pilipili ama ni nini? Ndio siulia ni Gen Z ya leo. Hey, Bwana asifiwe sana. Alafu nikuulize aje mfalme, ulikuwa unalala kama ng'ombe? He, uhoro ucio ukarigithia andũ mũno. Alafu hebu tuambie, ulikuwa na hisi baridi? Kulikuwa na baridi huko msituni? Agiulio siulia nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Alafu umejuaje mesiria yako imesokerera? Umejuaje mesiria yako imesokerera kama ya mtu? Na tutajuaje kama wewe ni mtu sahi? Agiulio siulia lole na hamu. Bwana asifiwe sana. Tutajuaje ati sio ng'ombe imekalia kiti ya ufalme ni wewe? Tutakujua aje sasa? Tutajuaje? Alafu kwa nini Mungu alikufanya uwe ng'ombe? Kwani wewe ni ng'ombe? Kwa nini Mungu alikufanya uwe ndegwa? Kwani wewe ni ndegwa? Ama ni ndegwa mtu? Kana ritwa ndegwa riumire hau? Handu ha gwitwo Nebukadnezar ugetwo ndegwa. Bwana asifiwe sana. Tomaduka magite atiriri, atuikire ta ndegwa. Riu nyonaga ringi hihi andu handu ha gwitana Nebukadnezar ri magagwita ndegwa. Nini ngiuga mundu witagwo ndegwa ni nyamba kumurora wega, ndagakorwo ni Nebukadnezar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ magathia kũmũhoya kĩrĩra, nĩ kĩrĩra gĩa kũmakania. Na hihi ndiũĩ kana mamwĩraga pole mũthamaki, tondũ rĩrĩa ũrarĩ ndegwa ndirokaga gũkuona mũtitũ, na maandĩko moigĩte kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩna kĩeha, rĩu tũrarĩ na kĩeha kĩa ng'ombe. Kũrĩ maũndũ marĩa makĩaragio na gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga ũrutani wake mũnene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga ũrutani wake mũnene. Thĩinĩ wa raini ya 36 rĩu atĩrĩ tũthome na atĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera, nigetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ndũngĩaga kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra, ngĩgĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, nĩguo ũnene wakwa rĩ, naguo ũnene wakwa rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogacwo. Na hĩndĩ ĩyo nginya ũrĩa warĩ deputy wake rĩ, kana makamua wake rĩ, kana mũrori wa nyũmba yake rĩ, gũtirĩ wecirĩtie gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki atĩ ahagũre. Etagwo Nebukadnezar mũhagũre. Matieciririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtĩ kĩu gĩikarire kĩmenyereirwo nĩ Jehova. Gĩtĩ kĩu gĩikarire kĩmenyereirwo nĩ Mwathani.
uyu Ngai ndari itherũ. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 37, na rĩu niĩ Nebukadnezaru nĩ gũkumia mũthamaki wa igũrũ, ugai ameni, ngamũtũgĩria na ngamwĩkĩrĩra tondũ mawĩra make mothe nĩ mama, namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa mathiaga na mwĩgatho Ngai ũyũ nĩ ekũmanyihia. Mũndũ wothe ũra misuse powers na mwĩgatho Ngai no egũkũnyihia. Ngai no ahote gũkũnyihia. Ingĩgĩa na mwĩgatho gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire, tondũ kĩrĩ na hinya wakĩo, Ngai no anyihia. Harĩ ũrĩ Ngai no akũnyihia. Arĩa me mawabici-inĩ marĩa manene na makambuni-inĩ mũigue, hau mũrĩ Ngai no amũnyihie. Tondũ ũtugi wake aheaga o ũrĩa ekwenda. Hinya wake aheaga o ũrĩa ekwenda. Na Ngai ndakenaga nĩ mũndũ ũraherithia ciana cia Adamu. Ngai ndakenaga nĩ andũ arĩa maraherithia andũ ake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ andũ mathiaga nginya kũhoya kĩrĩra kũrĩ Nebukadnezaru. Ona angĩ mathiaga makamũhutia nginya matũ hihi, marore kana ena ngũha. Tondũ ndegwa githĩ itikoragwo na ngũkũma, marore kana ena ngũha. Tondũ ũnene wa Ngai witũ nĩ mũnene. No nginya mangĩathire makamũhutie atĩ rĩu ũrarĩ ndegwa, ira ũrarĩ ndegwa, ũmũthĩ meciria maku nĩ magũcokerera. Meciria maku nĩ macokio, watiga gwĩciria ta nyamũ. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa kĩroto nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tũcoke harĩa thĩinĩ wa Danieli 13. Atĩ ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Mwathani arogocwo. Temai mũtĩ ũyũ ume thamaki-inĩ, wambe ũcokio gĩthaka na wambe ũrekwo hohe. Ngai angĩenda gũitithia mathangũ marĩa matũmaga ũrure, no aitithie mathangũ kwĩ rũcinĩ. Mathangũ nĩ riri wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, ndũkareke riri wa Ngai ũtemwo hohe igũrũ rĩaku. Ndũkareke ũtugi wa Ngai ũtemwo ũhohe igũrũ rĩaku. Ndũkareke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa laini ya 18 nigetha tuthome 19 Danieli 18:19 nigetha tukorwo tũgĩthama thĩinĩ wa Danieli 4 tuingĩre Danieli 5. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ mũthamaki Nebukadinezaru ndarotire, na rĩu we Beliteshazaru kĩnyumbũrĩre taũri wakĩo, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa maremetwo nĩ kũndaũrĩra ũndũ ũcio, amu we ndũngĩremwo tondũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Ithuĩ tũtikũremwo nĩ wĩra wa Mwathani, tondũ hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Tũtikũremwo nĩ gũtuĩkania ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na thĩ ĩno nĩ kũruta wĩra na athamaki nĩ mekũruta wĩra. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mekuga nĩ mũtheru. Ngai ũyũ tũhunjagia rũcinĩ na ũtukũ na mathaa mothe, ũira nĩ ũkũrutĩrwo Ngai ũcio, mũige Ngai ũcio nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ ekũrutĩrwo ũira ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ĩtĩkĩra Ngai waku arutĩrwo ũira. Njĩtĩkĩre Ngai wakwa arutĩrwo ũira. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũrĩithana andũ ake, Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake mũthenya na ũtukũ. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Thĩ yothe nĩ kũruta wĩra yuge na Ngai ũrĩa mũtungataga nĩ Ngai. Ngai ũrĩa mwaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũyũ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arĩ hinya mũingĩ. Reke ngũingĩrie thĩinĩ wa laini ya 19. Hĩndĩ ĩyo Danieli, ũcio ti Beliteshazaru, pronunciation ya Gĩkũyũ nĩ mwakĩmenya nĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte, tondũ nĩ ataũkirwo atĩrĩrĩ, Ngai ũĩ kĩroto gĩkĩ mũthamaki arota nĩ gĩake. Nĩmo meciria make makĩmũtanga, no mũthamaki akĩmũcokeria akiuga ũũ, atĩrĩrĩ we Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu ona kana ũtaũri wakĩo. Nake Beliteshazaru agĩkĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete. Danieli akĩenda kũgarũra kĩroto tondũ nĩ amakire nĩguo. Onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩria mũkwaku, ũguo tiguo nĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũhoro ũcio ũgĩtanga Danieli mũno. Ũhoro ũcio ũkĩrigithia Danieli mũno. Akĩmũcokeria akĩmwĩra, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amuku waku. Ũrĩa Ngai oigĩte nĩ oigĩte, na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ acirĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũremi wa mũthamaki
twacokereirio kirindi ona Danieli rogamete mwanya-ini uremi wa muthamaki ucokererio kuri muthamaki na ciana ciake na family yake uremi wa nene ucokererio ruciaro rwake rwa mundu wa mundu Ngai arotuiguirira tha uremi wa thamaki othe a muhuro wa riũa urocokerera nyũmba ciao no ndũgũcokerera kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Haleluya. Kiroto nĩ kirote na kĩraria ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na gĩko kĩa mũthamaki Nebukadinezaru ithuĩ tũtingĩgĩkua. Ũiti wa thakame wa mũthamaki Nebukadinezaru kwenda kũũraga ago na aragũri tũtikũũkua, nĩtwarega ta bũrũri. Ũtunyani na ũici na ũhahami wanene na atongoria na arĩa marĩ igweta tũtikũũkua, nĩ makue mĩrigo yao. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũtuaga cira na kĩhoto, Ngai waragia na kĩhoto, Ngai wĩkaga maũndũ make na kĩhoto tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana na Ngai aromũtuĩra cira na kĩhoto. Ũthamaki ũtuĩrwo cira na kĩhoto. Ũtongoria wothe kuma ũrĩa wa thĩ mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũtuĩrwo cira na kĩhoto. Ona wewe ũtuĩrwo cira na kĩhoto. Tondũ mũrangĩri mũndũ mũtheru tũtiĩmũtukania. Tũtigũtukania Ngai wa igũrũ, tũtigũtukania ũthamaki wa Ngai witũ na ũthamaki wa thĩ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩnya 20 atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtĩ ũcio wonire rĩ, wawonire ũkĩneneha, ũkĩgĩaga na hinya, na kũgacombĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ. Ningĩ mũtĩ ũcio ũkonagwo nĩ arĩa matũire ituri ciothe cia thĩ. Mĩtĩ ĩkoragwo mũtitũ, no nĩ kũrĩ mũtĩ ũmwe mũraihu mũno gũkĩra mũtĩ ũrĩa ũngĩ, na ũronwo ituri ciothe cia thĩ. Andũ othe nĩ mamenya meciria ma mũthamaki nĩ matahwo ma ũmũndũ, nĩ arindũrwo ũmũndũ-inĩ, ekĩrwo meciria ma ndegwa mũtwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ na mathangũ maguo magathakara, ona maciaro maguo makaingĩha. Ũhoro wa maciaro kũingĩha ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa mathangũ gũthakara ariũ na arĩ ithe witũ, taririkana ũkaru ũrĩa warĩ na mũthamaki Nebukadinezaru. Taririkana ũthaka wake, taririkana ũkaru wake, taririkana ũthamaki wake ũrĩa wĩ na hinya na ũrĩa warĩ na hinya. Ngai arotũteithia. Ningĩ maciaro macio maguo marĩ maiganu ma kũhũnia thĩ yothe. Ona cio nyamũ cia gĩthaka rĩ, ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Haleluya. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nĩ ũhoro mũritũ mũthamaki onetio, na nĩ ahetwo ũhoro
no horo wale wake na wa mwegie nitwaririe hanini uhoro wa iroto kiroto kiria urotaga ukerotera na nduramenya ndika niramenya kiroto kiria urotaga ukerotera nikio wendaga kuhe mundu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha he mũndũ ũranjũririe kana kĩroto nĩ gĩceragĩrwo na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno kĩroto nĩ gĩceragĩrwo tondũ nĩtwĩragwo ũhoro wa ũnabii mũcerere kiroto nĩ gĩceragĩrwo ari na ithe witũ Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũthamaki ũyũ ti Nebukadnezaru ihinda rĩathira kana kĩoho gĩake gĩathira gĩa gũtuĩka nyamũ nĩ meciria make mamũcokereire ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ ũguo akĩambĩrĩria gũkũrana maũndũ akĩambĩrĩria kuona nĩ niĩ hĩtĩirie Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nini hĩtĩirie mũrangĩri mũndũ mũtheru nini hĩtĩirie Ngai wa ciana cia Adamu rithi ũyũ Ngai nĩ ahete ũkaru ũyũ Ngai nĩ ahete hinya ũyũ Ngai nĩ ahete no nĩ ndatuĩkire wa kũ-misuse powers ni Nebukadnezaru nini ndahandithirie mũhianano mũnene na ngĩakia mwaki mũnene mũno ũrĩa ndacirĩirie andũ a Ngai maikio kuo mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ahandithirie mũhianano nĩgetha ũinamĩrĩrwo mũtikamake nĩ mĩhianano ĩrĩa ĩhandithĩtio nĩ arĩa marĩ igweta ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩa ithe witũ Bwana asifiwe sana wĩra-inĩ ũcio wa Ndura ũrĩa ũthamaki ũrĩa wahandithirio mĩhianano yarĩ njagwanio ta iria ingĩ no igĩkorio mbara nĩ mũthamaki Nebukadnezaru na gũgĩkorio ũhoro wa gwakio mwaki ũcine ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai matũra marĩa mũciragĩra ũhoro wa ũiti wa thakame mahana o ta matũra maya kana ta werũ ũyũ wa Ndura wahandithirio mĩhianano Ngai nĩ akũmagĩra kĩene wabici icio mũikaraga mũgacirĩra andũ ũru Ngai nĩ aciagĩire kĩene Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ mũthenya wa mũthenya no tuge nĩ twarĩkia Danieli 4 na harĩ maũndũ marĩa wathoma na wataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli 4 harĩ maũndũ marĩa waigua na wanyita no nĩ harĩ ũndũ mũndĩrenda gũkũririkania ũndũ mũnyinyi mũno tũcokete na thutha Bwana asifiwe sana thĩinĩ wa Danieli 4:3
hari ndumwe tudenda gukuririkania thiini wa ibuku riri ria Danieli 4 Danieli 4:3 kai moriru make ni manene ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai mutikorwo ni hinya ari na rithe witu tondu moriru ma Ngai witu ni manene maundu maria Ngai egwika ni manene ati ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai uthamaki wake ni wa tene na tene naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa kai uhotani wa Ngai witu ni munene kai hinya wa Ngai witu ni munene kai maundu maria Ngai ekaga makugegania ni manene kai tigero wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa kai tigero maundu maria mwathani ekaga ni mari uhotie kai tigero undu uria Ngai witu aciriire gutuhotanira naguo kai ni munene. Bwana asifiwe sana. Ati kai moriru make ni manene ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai uthamaki wake ni wa tene na tene naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa. Ngai witu ni mwihokeku ati kai moriru make ni manene mutitige guthangania mutitige kurwo ni hinya ona nyumo momoreirwo thoko ona nyumo heretio miariro-ini kai moriru ma Ngai ni manene sokererai Ngai uria we meciria manyu ni matige gukorwo me biacara-ini mathaa mothe meciria manyu ni makorwo me Ngai-ini tondu kai moriru make ni manene ona maundu make makugegania kai ni mahinyai ni uraigua muno na mwaro ithe witu kai tithero uthamaki wa Ngai uyu ni matithero ni wa tene na tene naguo wathani wake rekei twitikanirie ni gukinya njiarwa na njiarwa. Wathani wa Ngai uyu ndukoragwo wathiriirio nyumba imwe ndukoragwo wathiriirio maroyo family ndukoragwo wathiriirio tu andu aria mari igweta na andu aria mari ngumo ona kwa Jesse kwari mwana otari ngumo kwa Joteyukagio ni nginya andu a family uguo ni afacete rejection no ndafacete rejection hari Ngai wahota kunyararwo ni andu no Ngai ndakunyararite mwathani Ngai witu arotuiguirira tha kai moriru make ni manene uramakio niki mutige kurwo ni hinya tondu moriru ma Ngai witu ni manene uraga thayu niki Ngai arwe kondu wa kugegania thiini wa uturo-ini waku Ngai akuringire kiama akugegie Ngai aningire kiama ngegie mwathani Ngai witu arogocwo Ngai arokuhingurira njira akugegie rucini ruru mirango no ihingwo ni anene na ni ateti ya miariro iyo no Ngai ni eki undu akugegie Ngai ni eki undu akumakie tondu ni Ngai kai moriru make ni manene ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai ndio andu ingi matangikagira ciana ciao makoria ciana iguthoma naki nyumba ikurihwo naki maroni megucavicwo naki haleluya
maundu make makugegania kaine mahinyai. Uthamaki wa Ngai witu na uthamaki wake ni wa tene na tene, ati naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa. Uratangikwo kuria kino kunywa ki tondu haria urarutaga your daily bread ni hafamiirwo nigetha itonga cikare wega. Matingĩikara thĩ ĩno marĩki, twagĩrwo ũtonga wanyu kĩene. Ũtonga wothe wonete na njĩra ya ungumania, na mĩgũnda yothe ũrenda gũtunyana nĩgetha wanji kwage ha gũikara, kana Atieno na Okinyi na arĩa angĩ marĩtwa magĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogagĩra ona nĩ ũcio gĩtĩo. Ngai arogagĩra utongoria ucio gĩtĩo. Ngai eke maũndũ ma kũgegania, na Ngai nĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania. Ariũ na rithe itũ Ngai nĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania, na kĩrĩndĩ nĩ kũmaka gĩkũmaka. Karata gothe kaigĩrĩirwo metha-inĩ na ndama ikambwo nĩgetha ciambĩrĩrie gũtindĩkwo. We ũkũrĩa gĩthũrai na ũkũrĩa na kingi na mbere na thutha. We nawe tũroretie kingi na kawangware thoko, ukuria na mbere na thutha kawangware. Nawe nĩ tũkũgaĩra thoko ya rĩrĩ ya Ngara ya Nyayo market. Nĩkĩ ngiri gũthwo kũrothwo karata karaikio, na tondũ nakuo kũrĩa Gĩkomba nĩ twageririe gũcina na mwaki gũkĩrema, nĩ tũkũgeria tactics ingĩ. Hallelujah. Kai Jehova maũndũ make nĩ makũgegania. Kai Jehova maũndũ make nĩ manene. Hallelujah. Rĩu tũrona tondũ thoko nĩ ciathira, gĩthurano kĩu kĩngĩ tũkarĩa slums. Nona andũ arĩa othe me slums-inĩ nĩ tũkamaingata athĩni a Ngai. Rĩu we ũgathiĩ Mũkuru kwa Njenga ũrĩe na nuthu, mwena wa rũgongo, mwena wa Nakĩanda. Na weri we tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie gĩthogoro rĩ, we nĩwe mũkoya gĩthogoro na nĩgũthwo kũrothwo. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Mĩgũnda nĩ mĩgayane, keki nĩ njatũrane. Kai morirũ make nĩ manene, onamo maũndũ make ma kũgegania kai nĩ mahinyai. Uthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Hinya waku wa kũgegania reke wonekane bũrũri-inĩ ũyũ. Hinya waku wa kũgegania reke wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. No tũhithe mũno Mwathani, tũhithe mũno Ngai, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũhithe mũno Ngai wa igũrũ, tũhithe tu. Nĩ tondũ wota ũrĩa ũgetetwo ũkageterwo Mũkenya wa kawaida, Ngai gathũrania mĩguĩ ĩno. Ngai gathũrania mĩguĩ ĩno. Ũiguĩrĩre andũ aitũ tha, ũiguĩrĩre bũrũri waku tha. Na tondũ maũndũ maku nĩ ma kũgegania, ĩka ũndũ kĩrĩndĩ kĩgege. Na ngumunogo citigũcokerera anabii, ngumunogo citigũcokerera ateti, ngumunogo nĩwe igũcokerera we Jehova Jireh. We mwene ũhoti, we mwene hinya, nĩwe ũgũcokererwo nĩ ngumunogo ci. Thoko citũ ciothe nĩ ngayane, mũtikahenio nĩ mũndũ. Kũrĩa guothe gũkoragwo na gũtũnganwo kwa andũ nĩ kũgayane, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Kũhotwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũrahingithia ũrathi ũyũ.
ati kai moriru make ni manene. Hallelujah. Ona maundu make makugegania kai ni mahinyai. Uthamaki wake ni wa tene na tene, naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa. Mwathani uyu arotuiguirira tha. Ngai uyu aroturirikana. Ngai uyu arotuhotanira. Ngai kuria thiria kumagomanaga magetha gya kuria na gya kunywa ni kugayane ni itonga, ni kugayane ni aria mari hinya, ni kugayane ni katero. We Ngai ika maundu ma kugegania. Ndagutia muno we watu maturikie Daniel inya. We Ngai wa iguru muno. Tukigira thiini wa kuria Daniel 5 we Ngai ndahoya roho wa ugi na umenyo na utauku, na ndahoya kuhithwo muno niwe murithio ritha na kumenyererwo niwe. Hitha kigongona giki, hitha thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Tuhithe ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndaria kirathimo iguru riao. Mahithe tu we uyoretwo ni tha, mahithe tu we Ngai wa iguru. Tuhithe tu tondu tubatarite kuhithwo niwe, tubatarite kuhithwo niwe Ngai. Tuiguirire tha, tuiguirire tha, we mwene uhoti, we mwene hinya. Ritwa riaku rirogoco. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya, hitha mawira ma andu aya Mwathani. Hitha biashara ciao, hitha makambuni mao. Ngai kigongona kia matu-ini hitha wira wa moko mao. Na ureke mauhithe kigongona-ini giaku githeru, ke mauhande kigongona-ini giaku githeru, nigetha uhitha mawira mao no mariririe, no mahotanire Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tugetikia ni uri hinya na ni uri hoti, na tugetikia kai mawiko maku ni manene, kai uhotani waku ni munene, kai ugitiri waku na kuhithwo niwe ni kunene. Ni thengio Ngai, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe marutaga indo ciao wira-ini waku. Ndukanareke magie na merirwa, na aria managia na merirwa Ngai wira-ini waku, Jehova mahonokie. Ndukareke andu magie na merirwa iguru ria kuruta indo ciao nyumba-ini yaku. Ndukanareke magie na kwirira, maiguirire tha no maruirire, no mahotanire muriithi mwega. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, makiumagara na makihunduka, umagarania hamwe nao, no maturie wega-ini waku. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Twiige hariwe tumenyete we niwe thayu witu, na we niwe hinya witu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ngukinyia hau ndimutige moko-ini ma Susan Wainaina na moko-ini ma Ibrahim Musili, nigetha tuingire tabarĩra-ini itu ya Racũriai Imone. Ngai amurathime na mwike wega. Ugenda kunyitirira utungata uyu ndukurio ni mundu, namba citu cia utungata ucio cie hau 400-1981 na iyo ni paybill number 88100. Ndio kuona namba citu cia thimu hau, na Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri, ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa, niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie ngwika, muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru
ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV, mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa 1 makauga atĩrĩrĩ: nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Eni kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩtũcemanie mũthenya ũcio. Wĩ mwega
mwiroreri njitagwo Ann Kamau ndi marketer na sales person ndoka gukuhe uhoro mwega wa Murata wa Ngai TV haria turehagirwo kiugo tugathomithio na tugataukirwo oho mohoro mao ni mangenagia muno amu makurehagira na njira ndikiru toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya oho tabarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano ona urugi uri oho tugathomithio ati gitunguru ni mukarangire ungienda utangathithia biashara yaku ona kana kambuni yaku kiumbe ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV kuga na guika.